Mbara cia mũciĩ iria icũngagĩrĩrio nĩ ũgai wa mĩgũnda kaunti-inĩ ya Murang'a nĩciongererekete na njĩra nene, ũndũ ũrĩa ũtũmaga nginya andũ a nyũmba ĩmwe kana arĩa metainwo moragane igũrũ rĩa kiugo mũgũnda na ũgai wa ũtonga ũngĩ. Arĩa manekora makĩgucanĩria mĩgũnda maratũtarĩria ũrĩa macira maingĩ mekururagia magoti-inĩ, atumia a ndigwa magekora makĩingatwo wona athuri ao marĩkia kũhurũka na mũthio na mationaga kĩhoto kĩao. Niĩ nĩ ndarutarũrirwo gwitũ nĩ ya mũrũ wa maitũ na baba nĩagaĩte mĩgũnda akaheana kĩaitũ ana o mũndũ mũgũnda wake ĩka igĩrĩ ũgĩtuĩka mũgũnda wakwa ta gũikara na mami agĩtigĩrwo ĩka ĩmwe na pointi igĩrĩ. Baba akua no kũhũrwo ndahũrirwo ndaita mahiga rori ithatũ na ngĩtunywo mahiga rori ithatũ na ng'ombe na mabati 60. Ngĩrutororwo ngĩmomorwo nyũmba nginya iria ndaikaraga tondũ nake ndagwaka wega. Turacemania na mũthuri ũyũ ũrĩa ũtarĩ wathika mũrũ wa nyina kwa ihinda rĩa mĩaka 2.5 rĩu kũrũmĩrĩra mbara ici, agĩtwĩra mũgũnda wao wetahĩirwo na ona thengia wa gũtũra aringaringaga mĩrango wabici-inĩ itiganĩte cia thirikari, ndaigana gũteithĩka ũndũ ũrĩa watũmire famĩlĩ yao yage mwĩhoko na makue ngoro. Wale walikuwa wanatupa njia enzi hiyo ya baba zetu, walisema mwili hawezi pitishwa kwao. Kutoka barabarani ili mfike kwetu unapita shamba moja tu ili sasa uingie shambani kwetu. Ile fujo iliingia pale, ikabidi serikali ichukue mwili irudishe Thika General Cargo Mochari ambao imekaa huko mpaka leo kwa miaka 2 na miezi 3. Sasa sisi tungeomba, tumeingia ofisi zote Kenya nzima, tumeenda kwa surveyor wote, tumeenda kwa Lands Register wote na tumefanya mambo yote, lakini mahali tulifika tukagonga mwamba ni wakati tuliingia pale Nairobi kwa surveyor, tukaambiwa twende Murang'a tupewe sheet ambayo inaitwa demarcation sheet ambayo ndio itatatua shida zetu zote, kujua ile shamba ambayo tunaishi ni ya kwetu ama ile iko next ndio ya kwetu. Ũndũ ũyũ ũtũmĩte thirikari ya kaunti ya Murang'a yambĩrĩrie gwetha njĩra cia kũninĩra kĩgirĩko andũ arĩa maragerera moritũ-inĩ. Gavana wa orĩtie magoti mothe marĩa makoragwo kaunti-inĩ ya Murang'a mateithĩrĩrie kũhanyũkia macira maya, no nyitanĩri-inĩ na University ya Mount Kenya nĩmekiranĩire ngirimiti ya gũteithĩrĩria andũ gũcirĩra na gwetha kĩhonia nja wa igoti. Tunyitanĩte na county commissioner tondũ ũcio nĩ ũroraga andũ a department ya national government na nĩ ũroraga national commission, tugacoka nĩ twandĩka MOU na Mount Kenya University department yao ya mawakiri ĩthomithagia watho, twĩnao tũrĩthiũrũkaga nao arutani a watho kũu na arutwo na civil judiciary rũhonge rwa igoti rwa Murang'a nĩgetha tũgerie kuona ũrĩa tũngĩnina macira marĩa marathiĩ igoti-inĩ megiĩ mĩgũnda kana marĩa me igoti-inĩ, tuone ũrĩa mangĩrutwo mathimarĩrio na kũu nja marĩke na nĩgetha tũtige igoti rĩkĩthiĩ na mĩkora na maũndũ maya manene. Mũbango ũyũ ũrugũrĩirio gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara, andũ arĩa othe mena ngucanio cia mĩgũnda makĩũrio meyumĩrie na meyandĩkithie na ihenya, na kũrĩa kũrabatara mbeca na mawakiri nĩ thirikari ya kaunti kũrũgamĩrĩra. Ũhoro wa survey, mĩgũnda yanyu ti surveyed na amwe nĩ mbeca matarĩ, twandĩkithie nĩgetha thĩna ũcio naguo twĩke. Nake komishina wa Murang'a Fred Dunga ũrĩa ũrekinyĩtie igongona-inĩ rĩu augĩte arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia ma kuogomia cira o wothe wa mũgũnda matikwĩrica guoko kwa watho. Na nataka niseme kama wewe ni chief na uliboronga mambo ya succession ya mtu yeyote, tukitoka hapa in the next 1 week nenda urekebishe kivyako, because by the time I land on you, you will be home. You will be home. Seriously. Ngĩribota Inooro TV kuma Kandara, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Thank you. Can go to